Amukira ngeithi muthikireria wakwa maya ni mohoro na njira nguhi niye jitagwo Ngaruiya wa Kung'u. President William Ruto oyete thogora wa fertilizer ni ugucoka thi oginyagia shiringi 2,500 kahinda ini ga ciumia igiri ciukite aritie maya icerainĩ riake kaunti-inĩ cia Vihiga na Kisii. President oigete kugwa gwa thogora ucio ni mũbango wa thirikari wa kũnyihia thogora wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Oho ni oritie mũingĩ wa bũrũri uregane na mĩrũrũngano ya ngahĩha na handũ ha ũguo mahũthĩre mathaa mau kwandandũra ikonomĩ ya bũrũri. Ihinda-inĩ rĩu President Ruto oigete thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ mũrũmu wa kũgacĩrithia biacara nini na iria cia gatagatĩ gũkũ bũrũri-inĩ. President nĩ orĩtie ahũri biacara maingĩre ikundi-inĩ nĩguo magunĩkage na ngombo cia njoherera ya thĩ nĩguo mahote kwandandũra wonjoria wao kũgerera mũbango wa Hustler Fund. Nĩ mũthia wa mohoro maitũ, niĩ njĩtagwo Ngaruiya wa Kung'u.